Very seldom. Akiwa seldom ne kuga rare. Yes, tikaige. There was some seldom tidings. Sioka thukuru. Ugakora riu ni kaundu gatari ga kawaida. Yes. Sometimes kiumanaga no tana wa aitha gitonga gia itura. Koigua kiuga nengwenda kwirwa ciana cirarekia kigeranio ri. No ndi mathinjire ndegwa ihahai. Ndekima motivate. Yes. Muthenya ucio ndwatiragwo ni mwana no mwe. Ona uria murwaru ni okaga. Ona kaboke na drip. Rwene kwa nyaga yitura ine. Muthuriti masuga. Nielewie ni athejira ciana ndegwa iki. Primary schools back then had a heavy population. No, ito cukuru ne ciana nyingi. Ungiaye korie cukuru ena ciana gikenge na kindu. No, ta mioro primary tugithoma tware ngiri na ngana magana mana me kindu. That's my point. Okay, go to Tonga ne kiauga ne kuruta ndegwa ici. Na wangi makaheo changamoto. Ogakwa ni cio ngero ndegwa ingita cigana. Kaingi igire ni getha at least yo mundu arume ki. Kanyamu. Yes. Never mind resources station nacio ciacoka ikahodwo ni system. Ne ciacungagwo ona gwe kundu njui muteti wega tunandi kugweta tondu andu acio ma muteti wari ho wega tu akineana ng'ombe igiri na andu aria okite nao makiimbiriria cikineanwo ici ithathatu. Yes. Kwe igire nginya umuthi uyu ni kuhotekete ni irariithio. They brought physical cows. Irio cia ciana ikiunithio. Kundu tuigua thĩnjirwo ng'ombe nyana ciarĩ ithathatu. Na nĩtũĩ arĩa makuire icio citathĩnjirwo. No ũcio tũtiamenyete. Twamenyire na mũthuri ũyũ gwĩtwo Wachira wa Kĩrĩra. Tondũ nĩwe ũgũraga njuba gũkũ. Corruption. Akuye njuba ici. Inya. Koguo nĩwe wekire audit nĩ mũgũri wa njuba. Ng'ombe ciarĩ ithathatu no njuba ciarĩ inya. Yes. Ũguo he ng'ombe igĩrĩ ciagire. Njuba igĩrĩ. No. Acio kira ciana ciaheo muno ri. Nigetha mathie makinunga nyama muciĩ nĩ thubu. Thubu nĩguo akoragwo mũingĩ. Kana akwa nĩ ciagĩthĩnjwo ĩ. No uka notice muthenya ũcio ri. Mbucĩrĩ itikoragwo stoko. No suddenly kwĩ nyama kũ? Kwĩ nyama mbucĩrĩ. Oh, those were scams. Andũ marahaca ciana irio. Aigo nĩgũkaga mũndũ akĩrutĩra ciana igũrĩrwo mwana soda. Yes. Mũkaigua mũndũ athiethe gĩkombe munanĩrwo ĩmwe. Tariũ na former president Moi. Yes. Nĩ arĩ hũthĩra mũno ya gũthia kĩrũgama kana akaingĩra thukuru. Yes. Na agagĩtiga gĩtuĩku. Na ndaga kĩrori gĩa soda na mĩgate agĩthiĩ especially cukuru reserve. Haha gĩtuĩku rĩ. Yes. Nĩkĩa misappropriatagwo. Wega with no apologies. Na gũtiarĩ ombudsman. Na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ auditor tondũ wa rĩrĩ. Gũtakĩrĩ mũndũ warũmagĩrĩra ũhoro ũcio. Gũtirĩ. Ciatanukagwo tau. Kana Moi akiuga ndaga niwaje wapi headmaster. Nataka watoto wanunuliwe kitu na budget headmaster 100,000. Watoto waangaliwe. No atuĩkanĩrie buroti kuma kũrĩa Kahwe
Okay nginya thika niguo agure Broadway na wholesale. Namwe nĩ maga ukigura. Yes. Ago imuru uthi uga question. Yes. Actually kono gukomire statement ya riri. Thi ukauge. Yokere moi. Aikona maundu mo mare gazetted ni thirikari ta iria ria Nyayo no ria misappropriate go. A lot. No, masiwa ya Nyayo. You see, actually, we State House primary to renew every day. Every day? Yes. Must have been very lucky. So we were just next to State House. Now we to a on a hedge. Hedge. Haria moya wana ndagere cukuru we have. You to unyue fresh. They Tetra Pak. Muthenya aria long life. Bana. Deu make ICC industry area regoka. Cukuru. Muthenya. Mwakire wondo-ndo-ini. State House ni kwa tu maundu wetu tari turu. Ona kambuni ri. Nicio ka gwika kindu gitagwo product placement. Kambuni cia? Cie kambuni taru cia mathabuni ki. Taru Junior Colgate ya rutwo ya mbere ri. Colgate ri yathondeketwo ya ciana. Ni yarehirwo kuria State House primary na tugitwo faridi. Gwika atia? Tukiheo mundu Colgate. Nigetha tuthie tu aciari magurage ki. No. No, it's true. Not what I don't aqua fresh. Na juice yetagwo boost. Kambuni yo ni okire. Kambuni yo kacukuru. Yes. Nigetha ciana ici ri. You see ni marona potential. Yes. No, you are privileged. Primary. Ni maramenya ni mothi mwere aciari. Ni muri juice mwere areko muka bugake. Boost. Kana glucose. Riu twarehagirwo guo na dextrosol. Yes. Waju gutiari maundu mau. Rugongo. Gutire kambuni umire ondete potential. Ginya cumbi. Ona iria ria Nyayo gukire hindi ritakinyaga. Wanja kwina utenderu. Acha gukura ria coka kuheanu. Gwini ritakinya kwanja gwatendera. Gikaria kinyuo ho maragwa. No, State House was a privileged school back then. You mwari wondo-ndo-ini. Gukiri twarehirwo tomato sauce o mundu gacupa ga tomato. Igua ngoro hai kindu kia thirikari twana ria twi primary ri. No anga jeje ikamuthokite cukuru ndoka na biscuit. Waziri. Is the only thing ya thirikari ingeririkana twarire twi primary. You see, ria Nyayo na ria cukuru cia gicagire. Ni ria hondagwo ni wakoraga ni tia kirehagwo exact. Actually ria long life reitagwo riri. If you are supposed to get it like twice a week, yarehagwo riothe. Maka minimize frequency yako mune from 2 days to 1 day. And long life, no, mwalimu munene angikuwa kato lita ithatu ni ithabu ria cai. Ona thira ndokagira riri. Rugongo ndwakoraga ore hindi yo iria ria Nyayo ri. Ndigukora yes no ni mwakiheo na ni mwakiheo cia anyu. Ago ritire ngeiru haria gikingi-ini ni system ri. Aya ndehot. We ungehitirio tire cukuru muthenya uria riraheanwo. Yes. We ni muorano na rio. You were it was considered you have forfeited. Aria maheo ri. No ni a standing orders kuma na mucie. Yes. Mwaheo iria ria kundukanyue. Ndugatumure. Uinoke na rio. Wanyua rucio muranyua turungi. Kuhasa ciana. Wakwasho ni system we mwashe mucie. Ni kungiarehia thina muno. Koiguike ati cukuru ni gukire mundu. Ciana ciaheo mundu mugate. Na maundutha wothe na nunarehera nginya ciana iria ingi cianyu. Waria mugate mugima wi wiki. Ni andu anyu atari. Ndukurikana ni muri ciana. Wanda hubu uyu. Na soda guku rero kwa soda.
Hata ndio atoka matiari ucamba na expose ya kurugamira na kioto. Acha kioto giari kihinyiririku muno. Ona pesa cia campaign ciake ne anagwo ikare yo ni mundu muwi wega and you do nothing to him. Kioto kiari kihatiririe. Ela yaga na bota wandu.